We, rĩu kaya Kenya aingĩ ao nĩ atumia na ahiki nĩmarĩkĩtie kuonania kĩmako kĩao na marakara manene mũno. Harĩ video ĩno na mbica ici cia mũtumia wa Mũrage mena Mũrage makĩina harĩa mbere hĩndĩ ya kĩhingũro gĩa nduka yao nene ya kũrĩa Naikuru ya Modern Furniture Pacific. We, nduka ya atumia nĩmaraugaga atĩ mũtumia wa Mũrage nĩabatie gũcanjamũka rĩrĩa arainio nĩ mũthuri wake. Angĩ makiugaga atĩ ndaraina wega, atĩ tondũ nĩ mũtumia wa mbũri abatie kũinia mũthuri wake wega mũno na akene. Angĩ makauga atĩ korwo nĩo mahetwo kanya kau ũrĩa mangĩinia Mũrage. We, mbia icio ciothe ti matumia gũkũ Kenya makarĩki. Nĩguo ararĩ smart haha matironaga ũguo taine rĩu haha makarakara mũno marigwo rĩu nĩkĩ araga kũmũinia. Rĩu kaĩ atumia nĩmarakarĩte we, makiugaga atĩ no mathiĩ kũu maiye nginya Mũrage mamuonie kũina. Atumia a Gĩkũyũ manaoma handũ ha marathime mwana ũrĩa ũngĩ kĩhiko gĩake gĩtũre nĩ kwaria maũndũ ta maya. Niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy kũrehagĩra Mũcene Top, tũgĩ subscribe.